Anyiti itemi a mathukuru ni mahinyĩrĩirie gũkuruhania arutwo arĩa manathomera mathukuru-inĩ maya ĩrĩ ta njĩra ĩmwe ya kũmĩrĩria na kwarahũra mwĩhoko wa arutwo arĩa me mathukuru-inĩ marĩa maumĩte. Ũũ nĩ thutha wa kwĩrĩkana atĩ harĩ na ithenya rĩa anyiti itemi rĩtarĩ rĩamũrĩkwo wega igũrũ rĩgiĩ kũgacĩrithia wagĩrĩru wa gĩthomo, gũgĩtuĩka atĩ arutwo a tene nĩo mabatie gũthinga mwanya ũyũ. Kũringana na ũrĩa warĩ mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya waki wa nyũmba na ũkũria wa mataũni Aida Mũnanu na mũrũgamĩrĩri wa bengi ya Cooperative Nicholas Ithondeka, marauga gĩkundi gĩkĩ kĩa arutwo a tene nĩ gĩa bata, noguo akamahinyĩrĩria gũcokia makinya mao na thutha kũrĩa maumĩte nĩguo kũmĩrĩria na gũtara arutwo arĩa marĩ kuo bata wa gwĩkĩra kĩo mathomo-inĩ mao. Nĩtũkĩte cukuru ĩno ya Nyandarua tũgoka tũgacokanĩrĩra tũrĩ alumni nĩgetha tũke tũnyitanĩre na ciana cia cukuru ĩno, tũnyitanĩre na arimũ na tũnyitanĩre na aciari nĩgetha tũhote gũkinyũkania nao, tondũ nĩtũĩ cukuru nĩmagĩrĩirwo kũnyitanĩrwo nao, tondũ to arimũ na to arutwo nĩmagĩrĩirwo kũnyitana na community, na rĩu ithuĩ tũrĩ alumni, we are a ready made community input ya cukuru ĩno. Tũkĩte ũndũ ũmwe because andũ aya ona gũkũ ciana gũkũ, this is the future. Tũkĩte kũmahe mwĩhoko, tũkĩte kũma encourage nĩgetha mahote gũkinya makinya macio andũ acio maumĩte gũkũ makinyĩte. Akĩaria thukuru-inĩ wa Nyandarua High School ũrĩa wĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Olkarau, Mũnanu arauga harĩ bata wa thirikari kũmũrĩka rĩngĩ mendekithia ma gĩthomo makĩria igũrũ rĩgiĩ mathukuru ma hũra ũmwe na marĩa matukanĩte airĩtu na imwana, akiuga nĩ gũkoragwo na ngũrani nene, ngũrani ĩrĩa kaingĩ yonekaga arutwo aya marĩkia thukuru na mũtũrĩre-inĩ wao hau thutha-inĩ. Ithuĩ no tuge aingĩ aitũ nĩtũcokete kũrania, nĩtuonire disadvantage kana advantage ya gũkorwo twĩ mixed, na tũkoiga mixed schools nĩ cukuru njega mũno tondũ nĩ iteithagia, tondũ in the society andũ makoragwo marĩ both genders. Anake matikwenda gũcindwo nĩ airĩtu na airĩtu nao nĩ marenda kuonanio nao marĩ kuo, kwoguo nĩ rehaga competition very very healthy. Mũnanu arauga atĩ ũũ no gũgũteithĩrĩria arutwo aya gũkũra hamwe o ũrĩa mareragwo mĩciĩ-inĩ kũrĩa maumĩte. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi.